Ndaigua ageithia Bishop, nĩ Bishop Kariuki? Happy man. Happy man. Asante, ageithĩke mũno kũrĩa guothe arĩ. Karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi, na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga harĩa hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Kaũndũ ndĩrairwo nĩ mũthuri mũrata wakwa ũguo ngĩanjĩra kĩrĩra, aranjĩra atĩ ũtũrĩkĩte ta mwana wa anjĩi nĩ mwana wao ta kĩhĩĩ kĩa mũturi, na ti mũturi mũndũ, nĩ mũturi ũrĩa waturaga indo. Nĩ njũĩ athuri aya nĩ megũtũthathaũrĩra hau kahinda gatarĩ kũnene. Reke twĩgĩre.